Nĩ igongona rĩa mwanya itũra-inĩ rĩa Twale kaunti-inĩ ya Meru. Athuri a njuri njeke magĩtabania igongona rĩa gũthika kaburi karenjetwo nĩ nyũmba ya mũmbirarũ ũmwe ũtoĩkaine kũrĩa arĩ kuma hĩndĩ ya itharĩkĩra rĩa Al-Ade bũrũri-inĩ wa Somalia. Athuri acio no maratheririe mũciĩ ũcio makiuga atĩ kwenjwo gwa kaburi kau no kũrehe kĩrumi. Ndio jana wazee wa njuri njeke wakakutana, wakaona ni heri wafanye kitamaduni hili tuondoe hii mbandi omen, kwa sababu hatujajua kama kijana kweli yetu alifariki ama hakufariki. Ithe wa njamba ĩyo ya bũrũri arĩ na mwĩhoko mwana wake Corporal David Gitonga arĩ muoyo thutha wa DNA kuonania atĩ mwĩrĩ wake ti ĩmwe ya ĩrĩa ĩmenyekanĩte. Watu wengi walikuwa wanatarajia aliuawa pamoja na wale wengine, lakini mimi kama babake nimekaa kwa huo muda wote nikitarajia kumuona akiwa hai, akiingia kwa hii gate, akitembea kwa utaratibu kwa miguu yake. Gitonga atuĩkire gĩtungati kĩa jeshi ya bũrũri mwaka wa 2006.